ciana ono muthi uyu twirio mimenyereire ciiraniro ciaku nio cihingagia nigwendete Jesu wakwa nigwendete Jesu wakwa nigwendete na ngoro yakwa yothe woigwiciragia utuku na muthenya wendo wakwa nigwendete Jesu wakwa nigwendete Hi there, marito makwa ni Magi Wambogo. Muthenya wa umuthe ndoka kumurehera project itu ire twinayo njero ina nyuki ireto Great Oasis Gardens na nyuki na project ino irokitetwo ndagika 10 tu kuma Cedar Mall na tore direct opposite Mount Kenya Wildlife Estate at Olpajeta. Ningi nitugutetie barabara ya Nanyuki Rumuruti Road na barabara eno negwikirwo rami ni thirikari kogwo wona wa invest thini wa project ino goka kuma tauni ya Nanyuki kana kuma Rumuruti kuri ori koragwo kiuma ni ndagika nini muno gukinya project ino ni turatanya gukorwo na GMC Entertainment Center tere tukoragwo nayo Kitengela ni turatanya gukorwo na police post ni turatanya gukorwo na kiwanja gya ciana gya guthakira playing ground na ni turatanya gukorwo na community ground na wona wa invest thini wa project ino maundu mamwe mamaria tureka thini wa project ino ni tugwaka itangi nigetha project ino yothe tuka make sure ati andu aria mara invest hari mai ni marakorwo makiflow and then undu gitureka ni turekira faraishi maraming twasheka maraming nigetha ukahota ku access project ino live ukahota ku access plot ya kuraivi na twina caretaker thini wa project ino uria urakorwo ku 24/7 maundu maria ungihota gwika thini wa project ino no uhote gwaka
nyumba ici cia holiday homes, no hote gwaka mall, no wake apartments. Then undo ngi ningi mwega muno wa project ino ni gukorwa atiriri tondu ihutitie barabara ino ya Nanyuki Umuruti Road, no hote gwaka petrol station. Phase iria twina cio thiini wa project ino ri twina 8 cia 50 by 100, twina quarters cia 100 by 100, twina no ugure nuthu eka, no ugure eka, no ugure eka idano. Namba yakwa ni +254 722 355 107. Goko activate tukauga tiga ni inywe tutigikinyite ha tukinyite na tukamucokeria ngatho muno na nitumutete na nituruga ati Ngai amurathime na arathime wira wa moko manyu. Thank you so much. God bless you. Kwagia mairia o muthenya, nyitanira na izwe mohoro-ini mathuthurie mathorime na makinyaniru kuma kaunti ciothe 47 guku bururi-ini oro hamwe na nja ya bururi, tukimumenyithia ciegie uteti. Congratulations on your election. Urimi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanira na nie Wangari wa Njoroge na nie Kariuki wa Nduati, tugikumenyithia maria marakunuka mohoro-ini ma Muthingi TV. Kihumo ya gutherema. Kwenda kuoneka hii na
rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai. Kwendwo nĩ mũthuri wake ũcio gwetwo Jakubu, na nĩathingataga mũno kũnyitithanio nake ũrĩa arakeria endetwo. Ũhoro wake nĩ atĩ rĩetereire kwendwo nginyanagia kĩnoga, na rĩrĩa ciarire Juda akiuga rĩu ngũgoca Ngai. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra, kwĩyenderwo nĩ Ngai. Wendo wa andũ ndũngĩkũigana, rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai, na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai. Mũtumia ũgũtũrĩa ndĩrutaga maũndũ maingĩ mũno nake, no ũtũre ũthingatĩte kĩndũ kuma kwĩ mũndũ wa thĩ na ndũkĩone. Ona maandĩko nĩmoigaga mwĩhoki mũndũ wa thĩ ũcio nĩ mũrume, wenda kwĩhokaga Mwathani matukũ-inĩ ma muoyo wakwa. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra, kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai. Wendo wa andũ ndũngĩkũigana, rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai, na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai, na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai. Thingata kwendagwo nĩ Ngai, na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai. Mũno ngatho cia mwanya mũno makĩria na rwĩmbo rũthaka rũrakorwo rũkiuma mũtambo-inĩ rũcinĩ rwega rwa ndungata ya Ngai mũndũ gũgĩtwo Phyllis Mbuthia. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũracaria kwendwo endaga kwendagwo nĩ Ngai na thingataga kwendwo nĩ Ngai, nĩ tondũ wendo wa Ngai nĩguo wa ma, na wendo wa Ngai witũ noguo ũngĩkũigana. Gũkũ nĩkuo Mũthingi TV kĩhumo nakĩo nĩ gĩa gũtherema thĩinĩ wa tabarĩra ya Gwitheria rũcinĩ. Ngũnyitia ũgeni no wakorwo gĩkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ndagĩka ĩno. Twĩna ndungata ya Ngai Pastor Lydia, na nĩwe tũragĩkorwo tũgĩkĩingĩra nake mũtambo-inĩ rũcinĩ gĩatwo Mwihaki rũcinĩ rwega, na Ngai witũ nĩ akĩnjĩkĩte wega. Na ngatho cia mwanya nĩ inyuothe mwetĩkĩra gũkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa gĩkĩrĩka gĩkĩ. May the good Lord bless you, nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo mũkĩrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani Ngai agocwo mũno. Pastor Lydia, amen. Ũhana atĩa? Ndĩ mwega biũ. Yes. Karibu sana gũkũ kwa Mũthingi TV. Thank you so much. Na wĩ mũthaka mũno. Thank you. Nĩ ũkũhe thiri 1 2 3 cia maũndũ macio. I'm happy to see you. Thank you so much. May God bless you. Amen. Nĩ ngũndogeithia mwĩroreri nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maratwĩrora rũcinĩ. Ũmere wĩtagwo atĩa na rĩngĩ ũkĩmere ũtungataga kũ nĩguo makorwo magĩkũmenya wega. Amen. Muthikiririe na mwiroreri ni ndenda ndimukeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ndimira njĩtagwo Pastor Lydia ndungataga na Jesus Healing, na rĩu nĩ njũkĩte Kiambu. Rĩu ndĩna kanitha au Kiambu na kuma rũcio ndĩna crusade. Nĩguo. Ndumberi. Ũguo mũndũ wothe wa Ndumberi mwĩtane mumĩre. Nĩguo. Na ũrĩa andũ arĩa marĩ arwaru tondũ njĩtĩte ũhoro-inĩ wa deliverance. Mũkahoerwo na nĩ ngamuoera na nĩ mũkahoerwo nginya nĩ ahunjia angĩ megũka. Na nĩ tũgakorwo tũkĩthiĩ kũhunjia. Na nĩ tũgathiĩ ndo ũũ atona kũu kwanyu rĩ.
ukionoke wakorwo nduri muonoku ndego na wakorwo murwaru wetekera kuoyerwo na muke nginya kigongona-ini niguo moyerwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na I believe mutakombolewa ni muguteithika amen wa ritwa ria Jesu amen witito Pastor Lydia na ndi muonoku Jesu ni mwathani amen amen muthenya wa umuthi ni my first time to be here and I bless God amen enjoy muthenya wa umuthi ni ukurathimo niguo wete mundu ucio ungi muthikiririe kiugo amen enjoy ni ukurathimo amen thengiũ mũno Pastor Lydia na ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kuoya kahinda gaku na kanya gaku ũkorwo gĩkĩnyitanĩra na ithuĩ nĩ wanjĩra twaria ũhoro wa kĩoho na kana andũ gũkorwo marĩ ohe na ũrĩa mangĩhota kuohoka koguo nĩ ngũkũnengereria kanya gaka for some few minutes iria gũkorwo Ngai witũ atũhotithia gũkorwo nawe ũkorwo gĩtwarĩria ũhoro ũcio wa kuohwo amen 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 umuthi ndumiriri yakwa ndirenda tuthi nawe turore mundu ena kĩoho na mundu muthamie na mundu tari no oti no ni ari na utene no ni acokire woti uria ugiuka ukithira mwiroreri umuthi niguo ndirenda twarie nawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na witikie muthenya wa umuthi ona angikorwo wi hau ati ni uthamitwe ni kurinde wakorwo na mbeca na ni wekorire nduri ni kurinde wakorwo wa ciana ciaku ciena thayo no ni ciakorire itire kurinde kiiko kiari na thayo ni giekorire riu gutire ni gukorwo kwina kio giokire kwina giiko gietumire muturire waku uitane kana uthuke no tene ni wari mwega muthenya wa muthi we ni wendoka kwariria njuke nkuhore thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kana waciarirwo gikora kwanyu korwo na kio na ndure wahota kuma wikio giki muthenya wa muthi ndirenda kwariria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Mungu atakufungua njua kwa na uwezo katika jina kuu la Yesu Kristo. Ogu ndirenda tuingire thiini wa kiugo kia Ngai Isaia 51 niguo tuthome basi 14 ndio kana ni uguthomera na gikuyu 51:14 yes Isaia 51:14 ni guthoma Isaia 51:51 kamuhariga 14 maandiko makauga atiriri 14 Mundu uria wohetwo na akarindurwo ni akohorwo narua muno nake ndagakua aharuruke kwa ngoma ona kana irio ciake ciage amen kiugo kia Ngai kiruga mundu uria wohetwo niguo ati ni kuhoro ekohorwo amen muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nigukuthomera kiugo gikina kithweri njuu ya mwenye anaangalia Muthingi TV niguo pengine uelewi ni nini tunasema tunaongea kuhusu kufungwa tunaongea kuhusu mtu aliyefungwa na ana mtu wa kumfungua kwa hivyo nitakusomea neno katika Isaia 51:14 Kiswahili inasema yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka wala atakufa na kushuka simoni wala chakula chake akitapunguka amen amen Biblia inasema wewe fungwa wewe ulihamishwa na kufungwa utafunguliwa kwa haraka taimaji ni muthi mwiroreri muthenya wa umuthi ni uthametwe kwa sababu naambiwa wewe ulihamishwa ni wapi ulihamishwa ulihamishwa kwa ile baraka ulikuwa nayo umehamishwa kwa ile mambo ulikuwa nayo lakini katika jina kuu la Yesu Kristo leo ninaenda kukufungua katika jina kuu la Yesu. Biblia inasema ya kwamba yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Ni wapi ulihamisiwa? Ni wapi ulikuwa umefungwa? Leo unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kiwa kiukeruga ate wewe moye. Negwa. Muthenya wa umuthi ni rohoro. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen and amen. No muthomere ringi na gikuyu mundu uria wohetwo na akarindurwo ni akohorwo narua muno nake ndagakua aharuruke kwa ngoma ona kana irio ciake ikorwo ni iciraga ugu mundu ucio muoye muthenya wa umuthi ni worohoro muthenya wa umuthi ni Ngai arariria ati umuthi ni ukohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati umuthi Ngai ni aguguteithia ni agukuruta kioho-ini kiu gwi thiini wakio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo sababu anasema ya kwamba yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Ni wapi ulihamisiwa? Ulihamisiwa ulikuwa na baraka lakini ukaenda ukahamishwa kwa zile baraka.
Biblia ikisema ya kwamba wewe ulihamishwa na kufungwa ni kuonyesha wakati umefungwa muthikiriria mwiroreri enderera othe we moere kana ngikune mai kana sai kana kindu kiothe ndungihota kuria enderera othe we moe nduri na freedom ni tondu we moe ugurani ndi mundu okia kohore niguo akohingure maitho maku akohingure moko maku ni woye kindu kiu kia mbere ni woye kiria kigukuye nawe umuthenya wa muthe kiugo kiratwira tirire wewe moe ni Ngai aroka kuhora wewe uthametwa no ko ni we mwathani aroka kuhora wewe ulihamishwa kwa baraka yako kwa wale na kirathimo no ni wathire ukithamwo ukithio ukiingiriru andu muthenya wa muthe thiini wa ritwa ria Jesu ndoka nyingira uo mathire magikoera kana kiko moire kana mbesa moire kana ni ciana moire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nwana wacemania na mundu ukoro ni ukota kunyita kiu ki mbere yaku na ni ukota kwamukira kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthenya wa muthe utiramakania ni kige kunyiteire muturire utiramakania ni kige kunyiteire riera no thiini wa ritwa ria Jesu Kristo usikiza neno la Mungu. Mungu anasema ya kwamba yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Ni saa hii unafunguliwa, ni saa hii unainuliwa, ni saa hii unabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Muthenya wa muthe ni murarathimo, muthenya wa muthe ni muraigwirwo tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gutire kindu ona kimwe mwathani angiremwo ni wika, gutire kindu ona kimwe Ngai angiremwo ni guguteithia. Ni tondu arauga atia ati we na we moe nini ndiroka gukurinduria kuma kugumberire ugu mundu muthike akoro we andu ndangionekana kurani ndi mundu ungi wa keri the second person yoke kuhore na guteithore thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ta imagine thaisi ate thaisi we moe ukathio kaingirwo nyumba-ini fulani kana ona mundu okia kunyita wena ngari yaku ane twana meci engiuka kana mikora enge kunyita mathiga makambera ukunyita ni tondu wake ndungetunyurwo kiundu giaku ndungetekira mundu fiu athina mwana waku kana mutumia kana mbeca ciaku kana ona kathimo ta gaka ukiana wana maitho kana gutunye kindu no nginya urege no riu ntono ni maramenya ni ukorega ri mamerire gukoha na ruria goirwo ni kindo ciaku ciathire mundu wothe moe eroragira utonga wake wothe ukithie eroragira indo ciake ciothe ikithie ugaturaga naruo ni tondu ndari noti wa kugira kindu kiu kiria giatumire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nduri noti wa kugitira indo ciaku indi yothe we moe mundu wothe moe twika powerless in life uguo riu muthenya wa muthi no korwo kwina kindu nao gikunyitite no korwo muthenya wa muthe kwina kundu oeirwo no korwo kwina kindu rarora fiu kona mwathani uyu ti muturira wakwa Ngai kwina undu ngeragia mwathani kumira ningeragia Ngai gweteithia ningeragia guteithika no ni kwaremire no thiini wa ritwa ria Jesu Kristo yeye aliyehamishwa na kufungwa kule tu alikufungia naenda huko katika jina la Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho thiini wa thi cia roho tuguka kou kuma kuthondekeire cio kuma ikire igongona riao na ibanda ciao makiuga ni twa Wanjiko ni twa Kamau ni twa ciana cia mutumia uyu egocithomithia no kia muiciri nyua mutaro-ini tikamuteithia thiini wa ritwa ria Jesu turathi kou thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe aririe muturire waku uru agakorana ciiko akiruta ibanda akiruta sadaka ciake thiini wa murogi kana thiini wa igongona fulani ni muturire waku thire no kio nikogeragia wikondo no mokaremo muthenya wa muthe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni muroro niguo my sister utira makania ni kumanyiteirwo no muthe toka kumomereria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukiomba mutafunguliwa katika jina kula Yesu natondo mundu wothe moe kigo gike kirugatiriri wewe hautakufa na utashuka Simoni kani imagine ni Mungu anasema wewe ulihamishwa na kufungwa nitakufungua kwa haraka muthenya wa muthe Ngai ni oka gukuhora na ihenya anasema nitakufungua kwa haraka gukuhora na ihenya ugundake kaneno ati mwathani arakuhora na ihenya na kigo gike gikauga atiriri ati wewe na wewe hautakufa na utashuka Simoni na chakula yako haitapunguka kuonyesha wakati umefungwa uwezi ukakula lakini wakati umefunguliwa Biblia inasema wakati ukiwa umehamishwa unaenda unakufa ukiwa umefungwa unaenda unangojea kifo mundu mukwera ri mundu wothe moe etagerera gukua tondu ndangioya mai anywe ndangioya na kindu ona kimwe
mwangerea wetagirira mutorera wake akua no muthenya wa umothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mutigukua ni mugutura muoyo Ngai aronjeririe atiriri ati mundu onake muoe ni ndiramuhora na ihenya Ngai ni gitwe kiriro giaku ni gitwe kimwita akauga atiriri kuna mtu anaitana duniani Kimani anaitana duniani na mimi nimeandika yeyote aliyehamishwa na kufungwa nitamfungua kwa haraka sasa ninashuka nimfungue na siwezi nikaenda kama mimi nitatuma mtumishi wangu aende aikoroke athi anjorera mundu uyu nikento mironjo kenkuore thiini wa ritwa ria Jesu otoria mundu wothe ngenyitwo ni mikora anina mundu ungi ari sababu ndira manyitaga andu mathia makamoera andu Bwana Yesu asifiwe weroreri ati ndira wothe wathi wanyitwo wathi woereri wa andu wetagirira gukua ni tondu nduri mundu rakuneirio no ngineo ndungiria no worirwo ni rainindi mundu wa keri gukora niguo akora kwira riu wena freedom riu no uthie uthi wenyitira indo ciaku uthi weyogia irathimo ciaku uthi ukerutira wira we mundu muohore ni tondu mundu muohana akaruta wira ndatheremaga mundu muohana akageria kuika tondu kagia mwana ndungihota kumugia no ario niguo gia mwana uria thiini wa ritwa ria Jesu muthi ni muragia ciana umuthi ni murohorwo na mutigukua na kiugo kia Ngai gikauga atiriri ati mundu onake muoe ni athiaga agakua ni tondu ni muoe ni gukua ni ngaragu ni gukua ni kunyota ni tondu wi muoe nduri na freedom ona imwe ona ni gukua ni uria nguo ciaku thithinira wakorwo wairo kundu kwina riua ukathi ugacinwo ni riua ugakua ni riua riria no thiini wa ritwa ria Jesu ndirere othe kuohorwo ni gukorwo na freedom ya kuota gwika maundu maria atarekaga umbere negwa umuthenya wa muthe kiugo giki ndiria kiauga uguo ri ukerwa atiriri ati auta kufa na utashuka Simoni ni wambira wero ni Ngai ni ngukora na ihenya na ndugukua ndiria othe mundu wakwa ndiria othe korwo wete makoro metereire okue makoro metereire thirima makoro metereire thinike makoro metereire kwana gikuo yaku nikena ke Ngai akiona iguru akiuga we ni ndirona we moe no ndugukua na ndukuingira irima riri thuci kwenjire ndukuingira mitego-ini yao ndukuingira thiini wa ritwa ria Jesu ni ndira ikoroka gukuruta gukuora na nkorute muthenya wa mothe Ngai aroka gukuora na nkorute ana kufungua na kutoa mahali huko katika jina la Yesu Kristo whether ni kwa magonjwa kana ni merimo kana ni iko kana ni mathomo anything kendo kirekathaye kunyitete omothe orohoro ndukoro nikio thiini wa ritwa ria Jesu ndukoro wa ni murimo ucio ndukoro wa ni thina ucio ndukoro wa ni depression iyo ndukoro wa ni kiiko kiu kirakune stress ndukoro wa ni undu uragie kaniguo thiini wa ritwa ria Jesu arugatirire auta kufa na utashuka Simoni ate ndugukua na ndukuingira irima riu ta imagine mwiroreri ndirire othe mundu amwoere athiaga akagĩa na ng'aragu akagĩa na kindu kiothe ya gutuma akora na ng'aragu na aute ndirire othe akua ri metagirira akua na ingira irima riri nirio nake Ngai aruga atiriri ndukuingira irima-ini riri ni ngukuruta niĩ ni Ngai waku ni ngukuruta thiini wa ritwa ria Jesu ndukuingira irima-ini riri maugire ni ukuingira ndukuingira thina-ini yo maugite ndukuingira guko marauga ni ugutura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ugu muthenya wa umuthi mwiroreri ndenda wikira inya na connect your spirit with my spirit umenya terere after kuomba ndukuingira marima-ini ma thu ici after kuomba ndukuthithina-ini wao ringi ndugukorwo kimove aria urathiagira ndukuthiirira au ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu ria kwina andu motheri woka nduma ni yeeraga ugu muthenya wa umuthi kirathimo gioka woka kuhorwo muturira waku ndukanathi na kio kiu ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthenya wa umuthi ni urohoro muthenya wa umuthi ni urauma kou Ngai arauga ati ndukuthi irima-ini riri ndukuingira marima-ini mao ndukuingira kuria maugite ni ukuthie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo agacoka kauga akienda atiriri ate wara chakula yako haitapunguka ate ona irio ciaku nacio ri itikanye kana ciage haleluya amen nikirathimo kiigana atia ate mundu uyo nake Ngai agiria akue Ngai ohora acoka mugiria akue agacoka kauga kirathirio ciaku ndukana ciaga kana cinyanyie ugu kirathimo kira kiothe Ngai agukune akora mwiroreri wakorwo ni mwana agukune gutweka wa kirathimo ndegwa kire tigwara uga ate irio ciaku itikanyanyia ugu irio ciaku ciarega kunyanyia umenye
gutire kendo na kimo mutorera waku kunyanya muthenya wa muthe thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo Nikwa. kire kiothe uragite Ngai akune gitikanyiyanyia Nikwa. akune wira ndukavutwa ringi akurathima na kendo fulani ndukehererua gitigakwerera thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo kirathimo kia Ngai ni kire thayu kirathimo kia Ngai ni kire gikeno kirathimo kia Ngai ni kire gikeno na ni kire irathimo singe thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo no muthenya wa muthe rugatirire we uria mission na kufungwa nitakufungua kwa haraka na utashuka Simoni na utaenda kwa simu yao katika jina la Yesu Kristo ndo kuingira marimo mumao na riu Ngai arakurathima na akona irio akone kendo ya kuria akone kendo kire kiothe weriragiria na gitikana punguka thiini wa ritwa rĩa Jesu akone muthuria gukona ena thayu akone mutumia gukora ena thayu akone mwana igukoro ciana cia kirathimo akone nginya wira ndugakorwo wira wa ukogia ni tondu ni wira ukorwo wina kirathimo ugu muthenya wa umuthi Ngai arauga atiriri no uyu moe ndimwore no uyu wina thina ndimwererie thina uyu no uyu onjetete mithenya yono yothe no ni muthenya wa muthe ndamutumira mundu wa kumwora nikio ndatumwo njoke guko Muthingi TV kwira muthe ni urohorwo kwira muthe ni uratuika delivered kwira muthe Ngai ni araguteithura kwira muthe Ngai ni arakuruta kuri kiu gikunyitete thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo kire kiothe urageretie gwika gikarema ni tondu wi muoyeri omothe thiini wa ritwa rĩa Jesu ni ndirakumunya kuu wecio ici ciao ndiroka ngwore mikande yo ngwore chaini ciao ciothe na ndariki gutuika wa kuora Ngai nake ne agukurathima ne agukone kendo giaku nake gacoka kauga atiriri no kuingira marime-ini mao na ndukwaga irio ugu muthenya wa muthe ndukanaga kendo kire kiothe Ngai agukune gutire ndegikaga Nikwa. okoya kendo after kingi okoya kirathimo na kingi siko thisi kionganagirira kwa sababu umefunguliwa amen Amen. Muthenya wa umuthe Ngai wetekie ni okite gukurathima Nikwa. na ni okite gukuhora ndagika itari kuraihu kwina mundu rohoro kwina mundu ya TV ni aroro we uranyindorera we urarora TV ino we TV ni we Ngai antuma kuri we nguhore thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo we murwaru we thibitari wa uri we na kou urarora kona ni ugiekire muno nduri na mwiyoko nduri na hope umuthe thiini wa ritwa rĩa Jesu cio icio kana wasikorira family-ini yanyu kana wasikoria ni tondu wa ciari aku kana ni mundu akuthondekeria giguikiria kana ni kuri ndi wari na muturira muthaka no ukitana thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo umuthi unafunguliwa katika jina kuu la Yesu amen ni murohoro thiini wa ritwa rĩa Jesu inyo ni nyonga yugitwa mukimwita inyo ni nyomoete no mukawa mundu agoka kumuhora kiugo kia Ngai kiugo genderea na macemanirie na heri au ni Ngai atumire agie mwana tikuga ndaoyaga weroreri tikuga ndoyaga no ne kore ibanda cinindaga maguta ria moka mutoreri-ini wa mundu Ngai agagutuma uteithike simple as that ni maniora anaturite oyete miaka mingi muno miaka na miaka aturite akioyaga no muthenya ria macemanirie na heri twira wate athire kiugo kiandikite alienda kapata mtoto nikuga ndari na muthuri tene ndaturaga nake ndatura athiete kigongona-ini no ni tondu gutire ndungata yarite kirathimo mutorere-ini wake ni akoretwe atekugia mwana muthenya wa muthe ni kuri mundu aragiika ni tondu ni agite mundu wa kumuhora ndio maana Mungu akasema wewe ulihamishwa na kufungwa walikuhamisha kwa baraka yako wakaenda kwa kufunga hapo ndio ninaenda na mimi nikufungue pale ni tondu ndakuhora ni Ngai agukuhe kirathimo yaku siwo iria arirwa ni aririana nicio cia muhorire na akigia mwana ugu ni kwanania na ngionanite nake mbere twira waya mithenya mingi miaka mingi no muthenya ure macemanirie one day ari Ngai ndegeke amwe seconds imwe iyo rire ngukoera ngoretwo ngika deliverance ukigwa mundu agioka ate ukigwa maroma kiuga ate tulimfungia tulimpatia 10 pop kani imagine mundu okira mweroreria kuoya change wena nduka au no makathima kwa nduka yaku mundu aira nguo yaku kana gatamba yatagaka kana koya nguo yaku a point of contact kana ona tha kana ka chain ukathio ko ono gekora thina-ini thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo
umothe muroka ku moerwo ni kumoroima Nego. moerwo ni kumoro ngai agu atiriri thiwera mundu uyu ni ngumuora na riu we ni wenda gutomoka more ugu muthenya wa umothe ndungata ya ngai yaria ni kuri mundu mekikaga mekuremete ni wikika tikuga nduraoyaga ulikuwa unaomba lakini sasa Mungu amefika wakati wa kusikia maombi yako katika jina la Yesu Kristo. Na wewe onyendoreira we ni wenga yarenda guteithura wewe onyendoreira we ni wenga arora wewe orandora wewe TV ni wewe thimu-ini inyumo ekenya nanja ni inywenga yorora thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo mundu wothe uri thiini wa mitambo eno wora kuigwa message eno we ni wenga yarariria na riu umuthe ni arakuhora thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo ni tondo ni moyokeku ate nenjiguita kama wethe akinjita nenjiguita wanjikwa the akinjita nenjiguita mwiretu fulani nenjiguita mutumia kirirane ciana ciake ndagutumothio muore thiini wa ritwa rĩa Jesu na riu nikio ndoka ngorera ciana icio ndoka ngorera wira ndoka ngorera maundu mothe mari ungienda mari ararora thiini wa situation yaku thiini wa maundu maku karora kona turure I need God to set me free ndemoe no ningonindi kuoro we ni wenga yarora thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo muthenya wa umuthe ni mororo muthenya wa umuthe ni muratwika delivered muthenya wa umuthe ni murakuro kindu kiu kirakunyitite uranyiteirwo ngai ni araguteithia thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo amen. All right, thank you muno ndungata ya ngai na producer wakana kinera kinjira mathani mathiu no nyandi okoro kihoera andu aria twina thiini wa mutambo ni tondu rogo uga ni kuri andu makiri na cioho na kana andu mecioho-ini. I want you also to take your time niguo okoro kimahoera na ni ngai witu ni gutwika wega. Amen, amen, amen. Mwiroreri ndirenda ngoera ndagikeno na ntume kiugo giki thiini wa nga yaku thiini wa muturire waku na maisha maku. Isaia 51:14 Mungu aingie sasa akufungue wewe ulia mission na kufungwa utafunguliwa kwa haraka. Nyinyi mko waonjwa nataka uguse TB yako wewe uko mgonjwa chota maji tu kwa ngirasi yako kidogo tu chota maji ukunywe dakika 2 na wewe utare muonoku omenya ngai ndegũkuohora utari muonoku ndoka ngokinyeria salvation niguo azoka gutwika gukuohora thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Kwa hivyo nataka sasa tuombe ndirenda nyambirira gukuohera we utari muonoku we utaine na ngai tondo ngai yakuohora ne gukurathima ndirenda utweke murata wa ngai. Sasa utarudia nyuma yangu sema Bwana Yesu nakunja mbele yako mimi mwenye dhambi andika futa jina yangu kwenye kitabu ya hukumu uiandike kwa kitabu ya uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka. Yesu Kristo uwe mkombozi na kiongozi wa maisha yangu. Amen, amen, amen. Wewe nawe uthikiririe ni wenderenda riu ngoere gusa TB yako nitaombea maji mtakunywa wale wagonjwa nimeombea watu nje huku na wamepona. Kwa hivyo utapona katika jina kuu la Yesu Kristo. Nataka sasa tuombe. Ngoere wewe waonoka na waera mundu ule wothe ekio ine na mundu wothe ekio ine kia mirimo thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Wekelea TV sasa, wekelea TV yako mkono na uamini Mungu, unganisha spirit yako na yangu katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba katika jina kuu la Yesu Kristo mwathani ni ndagucokeria ngatho ni mwiroreri ndegekeno na ithariri ni ndetie thakame ya Jesu thiini wa muturire wake ngai ndora mundu wothe wikio-ini thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo mundu wothe wi mathina-ini ngai mundu wothe munyitire riera mundu wothe munyitire wira ngai mundu wothe munyitire kiiko mundu wothe munyitire ciana ciake mwathani ona aria mararega cukuru Jehova thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo ninaingia katika ulimwengu wa roho kule walikukamatia wewe umenisikiza in the mighty name of Jesus I set you free now in the mighty name of Jesus na kufungua kwa jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo. Kule umeshikiwa naenda pale my Father and my God naitisha jeshi ya mbinguni dakika hii na hii masaa thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Bwana wa mbinguni kupitia Mungu wa mbinguni upanga uliyenipa mwathani ni ndati na jeshi yothe thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Kule kwa thama ingeretwo baba ndingira njera-ini ici mwathani ni ndaruta andu aya thiini wa ritwa rĩa Yesu ndaruta ciana ciao thiini wa ritwa rĩa Yesu njera yothe thiini wa muturire wao mwathani ni ndamora thiini wa ritwa rĩa Yesu
ndarekereria mwathani. Isaia 51:14. Baba wa mbinguni, neno hili Baba wa mbinguni litembee sasa. Mwathani kiugo gĩkĩ nĩ kĩthi thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao moro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na kuma mothe mwathani matikarĩrĩre njĩra-inĩ ĩno rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndora iko ciao, ndora mwathani mawĩra mao, ndora maũndũ mothe mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ ndacokia ngatho. Amen, amen. Ndĩrenda waĩra maĩ Baba katika jina kuu la Yesu Kristo. Nenda tuma mai maya kule mwiroreri mwathani. Mundu uyu murwaru Ngai, ninatuma hii maji na uwezo katika jina kuu la Yesu. Naituma na Roho Mtakatifu. Sasa hivi wewe maji na kutuma mponya katika jina kuu la Yesu. Baba wa mbinguni, ninaomba wasai 24 viumbe wanne walivyo hai. Sasa hivi Roho Mtakatifu ukaingia kwa maji ukaponya watu wako katika jina la Yesu Kristo, na magonjwa yote na ikemea iondoke yame. Miungu yote ikumba mbingu na nchi, Yeremia 10:11. Miungu yote ikumba mwili wako sasa iende katika jina la Yesu Kristo, ufunguliwe na upone in Jesus name. Amen. Ni mama ima umwirore. Amen. Amen. Thank you muno. Ucio ni ndugatia Ngai mundu witwa Pastor Lydia, na niwe twaikoro nake thiini wa gikirika giki. May the Lord bless you so much. Pastor Lydia ni ndu wa gwitikira guka na gukorwo kinyitanira na ithui. Mwathani Ngai witu agwike wega. Nawe wakorwo giturumirira na bado na heana, sorry, ni ngondo heana namba yaku kwi mundu uri ungenda gukinyira no horo cio ni gukorwo kiri mwega, sorry. Amen, amen, amen. Mwirore ndona ni mandi na mune namba. Angikorwo no wende ngoyere, nimeombea watu mbali na inchi za nje na hata Kenya. So ukoya namba wandike 0726 53 27 26 0726 53 27 26. Iyo niyo namba yako ya thimu in case ungienda kuhurira. Ni njwe Ngai ni ukurathima. Angikora wena mundu murwaru ndugetikira next week ni ndamwetera crusade Ndumberi. Ndugetikira mundu ucio akwa ni murimo murekererie. No aria mutari na fea marire ifea ndeke moke tumaoere, na aria matari ao noku ni njwe ni mukuonoka thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nitawaombea na mutakombolewa katika jina la Yesu. I do deliverance taruira ndana na andu a Tanzania, na Ngai ni aramateithirie na Mungu amewabariki. Angikora mundu arora mundu kundu kunene USA, America, we araikara na thina waku niki etekira kweumiria na Ngai ni aguteithia. Niko. All right, thank you muno. Ngai witagwo ikiwego na ni undu wa gwitikira ona gugicia namba yaku na andu ndugate ya Ngai na ni twakena. Gucokeria ngatho wetikira gukorwo nyitanire na ithu kumaria twambiririe tabarĩra ithu cia rucine, na wakorwo wakirĩrĩria na wetikira gukorwo gicia mutambo kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. May the Lord bless you. Na Ngai witagwo ikiwega ni undu wa gukorwo ukinyitanira na ithu. Nawe wakorwo kinjitira andu ni tondu ni kuri andu ingi makorwo makinjitira andu na makorwo mugi comment na kuri mwena wa Facebook live. May the good Lord bless you. Nyothe mwatirora thiini wa television cia Ngai witamo ikiwega nginya tukionane muthenya wa rucio. Na muthenya wa rucio ngakorwo na ndungata yake ya Ngai nake umakora mwena wa Githunguri mundu witwa Pastor Stephen Kelly, na koguo ugagitikira koroka mathaini oro macio na ni Ngai witu ni agatwika wega. Bye bye, God bless you. Korona muthenya mwega na muthenya murathime, tukionane muthenya wa rucio. Amen. Amen. Kumana papa idari ungioneka agitwa mukirie ona andu amenya mareko tulirikanite ciugo iswadiria kana bata oyaga na ritwa riake awandu ri tuiguaga ingorera mundu ahoya ni aheangwa riria mathani onaga na wakuringaringa murango ni akihingura kiro turagikuhoya tume turamatha niguo tuone turaringaringa murango bata tuhingurire ingurira
mũthamaki nĩgetha gĩtũtũmĩrie hingũrĩra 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 mũndũ wahoya nĩaheagwo rĩrĩa mathani onaga na wakũringaringa mũrango nĩakĩhingũragĩrwo tũragĩkũhoya tũwe tũramatha nĩguo tuone tũraringaringa mũrango bata tũhingũrĩre hingũrĩra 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 tutangire mũtũteithia ũtũrute mũtondũ-inĩ tũtigatonyerere tũteithũrage arĩa tũthũri ũiyũro wa maĩ maya tũkareke tũhumbĩke tigakũreka baba mwega tũmerũkio nĩ mbia ici hingũrĩra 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 mũndũ wahoya nĩaheagwo rĩrĩa mathani onaga na wakũringaringa mũrango nĩakĩhingũragĩrwo tũragĩkũhoya tũwe tũramatha nĩguo tuone tũraringaringa mũrango bata tũhingũrĩre hingũrĩra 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 baba tũhũgũre tũtwerekere kũringana na tha ciaku tũgakĩithia ũthiũ waku kũrĩ ithuĩ ndungata ciaku twamũkagĩria ona rua nĩũndũ wa mĩnyamarĩko hingũrĩra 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 mũndũ wahoya nĩaheagwo rĩrĩa mathani onaga wakũringaringa mũrango nĩakĩhingũra